Icerainĩ rĩa mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo na ngucanio, ambunge aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Kabete Fund na andũ a Itito nĩ matarĩirie atĩ mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire gatagatĩ wa atongoria nene mũgũnda-inĩ ũcio na kambuni ya KenGen ndwatwarithirio na njĩra ya waragania. Moigĩte atĩ nĩ magũkorwo magĩka ũthuthuria nĩguo mamenye ũrĩa ngirimiti yakinyanĩirio gatagatĩ wa ikundi ici cierĩ. Oho, matigĩrĩre nĩ manĩka atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa onao megwatĩire icunjĩ cia mũgũnda ũcio na njĩra ya ngungo, kũrĩa makoretwo makĩgitĩra atongoria a mũgũnda ũcio na kũhinyĩrĩria arĩmi. Ngai ũrĩa mũira, tondũ ũhoro ũyũ wa maera nĩ ũkorogetwo nĩ anene aingĩ, matukũ maingĩ, Uhuru ndahetwo ũhoro wa ũrĩa wagĩrĩire. Nĩtaiguithania ũhoro ũrĩa ahetwo acokoria ayo nĩ kĩhagĩ agacoka akoria gavana akoria county commissioner akagarũrĩrwo ũhoro hau haha ti solution mũtikĩrwo tũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ ũkĩarĩrĩrio tũrenda anti-corruption ĩkorwo haha na CID haha na ngari ya gũtwara andũ njera. Mũmbunge wa Naivasha nĩ oigĩte atĩ akoretwo agĩthiĩ wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari ona gũtuĩka gũtirĩ ũteithio oro wothe amũkĩrĩte. Atarĩirie atĩ ona thengia wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mũgũnda gũcera mũgũnda-inĩ ũcio thikũ nini hĩtũku, gũtirĩ kĩhonia oro gĩothe marehire. Nĩ mũgũnda wa ng'atĩ nĩ 585 na ũmwe, no hena andũ arĩa maigĩrĩirwo maigĩrĩra andũ 249. Nĩ rĩnjĩ cengete itio haha. Tũgathoma members na aya maigĩrĩra tũmathome tuge marotoma KenGen nĩ yoke gũkũ twarĩkia gũthurana moke magũre mũgũnda wanyu kuma kũrĩ inyuĩ. Arĩmi a thathaitĩ ĩno ya ngati na arĩa marĩ na shares mũgũnda-inĩ ũcio makoretwo magĩteta kumana na ũtongoria mũru ona kwaga gũkuruhanio maũndũ-inĩ ma bata megiĩ mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa wĩrĩga gũcũngĩrĩria indo gũthũkangio na mĩhang'o ya ciana gũthiĩ mathukuru kũrũgama kumana na hahũ iria ciĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.